mjumbe, munisikize vizuri. Si mimi ni mama yenu? Si mnaniombea? Sasa mimi kama mjumbe nataka kuomba ruhusa. Leo ni siku ya kuuliza maoni, munipatie ruhusa ili nikienda bunge nifanye lile watu wa Kiambu wanataka. Watu wangu, mimi ni mjumbe wa Githongori na nimetoka Githongori. Watu wa Githongori wameandika na wamesema hawataki Rigathi Gachagua atolewe. Nataka kuuliza swali. Ninyi mnataka Rigathi Gachagua atolewe? Wamesema wamekataa Rigathi Gachagua. Wote mmenigeza dadi kule ya bunge. Mnanijua mimi napigananga. Mimi nataka munitume kazi. Nataka kuuliza, si hapa tuko Kiambu constituency? Nyinyi mlituma mjumbe wenu aende huko sahihi. Wale ambao wametoka Gatondo mko hapa? Mulituma wajumbe wa Gatondo waweke sahihi. Wale ambao wametoka Lari mko hapa? Mulitumana mjumbe wenu waweke sahihi. Wale ambao mko hapa wa Limuru, mulituma mjumbe wenu waweke sahihi. Wale ambao wako hapa wa Kapete, mulituma mjumbe wenu waweke sahihi. Wale ambao wako hapa wa Kiambaa, wale ambao mmetuma wa Mashamba waweke sahihi. Haya basi tuseme Kiambu yote na Roiro. Watu wa Roiro, mmetumana mjumbe wenu waweke sahihi. Kwa hivyo tuseme watu wa Thika mko hapa, mmetuma mjumbe wenu waweke sahihi. Kwa hivyo tumekubaliana Kiambu yote, tumesema hatutaki. Haya, sasa nataka munisaidie. Can we make a Kiambu declaration? Kiambu declaration. Nataka kusikia pale Kiambu declaration. Kiambu declaration. Kiambu declaration. Kiambu declaration. Gachagua. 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 Hapa niko na watu ambao ni MCA ambao wamesimama na Rigathi Gachagua. Nataka kushukuru MCA wote ambao wamejitokeza kusimama na mtoto wetu. Tuwapigie makofi. Kiongozwa na MCA wa eneo hii hapo hapa. Majority leader wetu wa MCA.
Mheshimiwa Anthony Ikonga, Mheshimiwa Mtenga, Mama Shupavu kutoka Limuru, mama ambaye amesimama na Limuru anaitwa Mheshimiwa Mheshimiwa Jenga kiongozi, Karisho kutoka Lari, Mheshimiwa ambaye amechaguliwa MCA wa Duberi, Mheshimiwa Sengi apigiwe makofi. Mheshimiwa kutoka Deya kule Limuru anaitwa Mheshimiwa Boka apigiwe makofi. Mheshimiwa kutoka kanisa ya APCA ambaye alichaguliwa kwa kuimbia Mwenyezi Mungu kutoka kule Limuru apigiwe makofi. Mheshimiwa kutoka Roiro MCA anaitwa Wainganjo apigiwe makofi. Kijana shupavu ambaye ameshinda kwa TikTok anaitwa Kariuki wake Roga. Mheshimiwa Ruth kutoka Nebega, Siporabia kutoka Mheshimiwa GN kutoka kwa Michael. Alafu sasa naomba hapa alikuwa amechaguliwa anajulikana kama Jude. Kiongozi mwingine anaitwa Kawaili Moyo kutoka Tingama. Hapa niko na kijana kutoka Thika anaitwa Kuria kutoka Kameno. Merekereka. Mama alikuwa anataka kitu ya women rep kutoka kule Thika. Anaitwa Merekereka. Kutoka kijana chupavu hapa anaitwa Chalo. Mama Jenzi, anaitwa Wajamaina yuko? Wajamaina yuko wapi? Hapo nyuma. Watu wangu maratati mao isi maratati maraina makesaine romekawa anakiwa goko majera marora maratati masio mona maratati masio maratati
Nataka kumatomea azuri na atumia. Namoko ziko mara makahora kula
witũ mũtiagĩrĩrie ndakinya leo ngomaga wega mũkua mũciĩ tondũ mũndũ nanyita tondũ wa rĩrĩ andũ aya nĩmatũnyararire mũno tũkĩmarutĩra wĩra nĩmarika tũkĩrĩra maandĩka bana haha maacũra mothe matiahenithio kana nĩahenadia mama mboga wĩra mwĩrĩ ũrĩa korwo akona mbeca ĩndahenithio andũ a bodaboda matiahenithio kana nĩahenadia atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ wahenanirio mũnene mũno kwarĩtwo gũtirĩ nyũmba ikamomorwo tũrĩa mũronire Nairobi nyũmba ikĩmomorwo ĩno nĩ thirikari ya maheni na tũkwenda kwĩra Ruto we mwenyewe o ũrĩa ũngĩte na Bibilia tũkona tarĩ mũndũ wake mũkristo amenyete makara mũno twamũona akĩhenania twamwĩtĩkĩtie na tũgetĩkia thirĩ wake tũrarĩha ũmarikana ithuĩ twetĩkĩtie nĩ thirĩ tũreka atĩa represent andũ angĩ arĩa matamũthurĩte rũthiomi-inĩ wake wa mbũkũ nĩgatiguo ithuĩ tũrenda bũrũri witũ ũikare ũnyitanĩte gwĩ bũrũri ĩmwe tũrenda bũrũri wĩna maendeleo kahinda-inĩ gaka ti kahinda ga kũbutana na gũtinda tũkĩarĩrĩria nũ ũkũruta wĩra na nũ ũtekũruta nĩ kahinda ga gwĩciria atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa watũrete bũrũri-rĩ ile mashine tuko nayo ya economy tutabadilisha namna gani lakini sio wakati wa kufanya impeachment mashine ile tuko nayo ya kushindwa kupeleka watoto wetu university mashine maũndũ marĩa mathondekwo mangĩ maomo tũre ti mega nĩ mũndũ ũyũ nĩ ũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩu no ti kwarĩrĩria atĩ nĩ ũkũinũka na nĩ ũkũruta wĩra tũkwenda kũrutĩrwo wĩra nĩ thirikari ĩnyitĩte arĩa twathurire matũrutĩre wĩra no ti matinde kũrĩa magĩcira macira makũmenya nĩ ũkũrĩa na nĩ ũtekũrĩa nĩ mambe marũe na corruption ĩrĩa ĩratũthũkĩria bũrũri witũ nĩ marũe na corruption nĩgetha tũgĩe na mbeca na economy ya bũrũri witũ yagĩre mũkwenda kũbutana kana mũkwenda areke tũmacario wĩra mũkwenda mawĩra kana mũkwenda kũbutana nĩtiguo na maũndũ maitũ marĩa mambatĩtio maikũrũkio nĩgetha tũhote gwĩka mabiacara no ti macira ma gũciraga atĩ reke ngani ainũke nĩkĩ tũkũreherwo thani nĩ tũrĩ andũ
macenjanio mawĩra rĩ ĩratũteithia nake o mũndũ ũrĩa wothe ũgwĩkĩrwo hau rĩ hethani egũtũinũkĩria ithuĩ nĩtiguo ithuĩ tũtinahota gũcenjania mawĩra nĩtiguo rigathĩ witũ na nĩtũmwendete nĩtũĩ onake agatũhĩtĩria hau mbere na akiuga nĩ sori ona acio angĩ mekũu igũrũ nao manatũhĩtĩria ona gũtũhenia manatũhenia na tũtiugĩte mainũke nĩtiguo nĩtũrutĩrwo wĩra nĩ thirikari tũtarĩ na ubaguzi nĩtũrutĩrwo wĩra nĩ andũ othe no reke tũtige kuohoterwo mũndũ ũmwe atuĩke atĩ nĩwe ũrathiĩ atĩ tondũ nĩkwagĩire mũhiki mwerũ thĩinĩ wa thirikari nĩtiguo ũguo ithuĩ tũhotekana rĩu ithuĩ tũtirĩ bata rĩu kura citũ rĩ itirĩ bata na nĩngwenda kũmaririkania atĩ 47% ya kura iria ciathurire thirikari yake